Gucenjia kwa mirerere ya ciana matuko-ini maya niko gutumite kugia na wongerereku wa mitugo itari mirungireru macukuru-ini ona micii-ini. Ataarani mwena wa Kahau wendani moritie aciari kunyitanagira na arutani ũreri-inĩ wa ciana niguo kuimbia kio gia kurunga mitugo yao. Tugicoka tukigia na aciari angi. Aciari nao mena maundu mao maritu mekuire. Nituge marerirwo na njira nditu kana marerirwo na challenges nyingi, nacio challenges icio ri magacitwara kuri ciana. Na kuona riria maundu mebera micii-ini gicunje kia aciari kithiaga kwetha mataro kiugo-ini kia Ngai, kanitha yugite ni koretwo ikinyite itemi rinene bari kubeana mataro kuringana na maundu maria mareumiria micii-ini na makiria ũreri-inĩ wa ciana. Kanitha ina itemi inene muno thiini wa ũreri wa ciana, thiini wa ũkũria wa family, tondu mundu wothe getha Kenya, bũrũri witũ wa Kenya twiragwo andu 85% ni andu a kanitha. Kwariria ciana kurero ni undu wa bata miturire-ini yacio, ona gutweka ni kuri na aria maranyita mbaru ndereti ya kiboko gucokio cukuru-ini niguo kurunga mitugo. Aciari aria mamukirite kithomo giki maugite kaba kwariria mwana ungiona atari na mithiire iria yagiriire. Discipline ira yakoragwo yari nene muno tondu namenya weka uru wacererwo no rihurwo, weka uru no rihurwo, koguo mwana ni arungikaga better. He kaundu kamwe keyumiritie muciari umwe ni arenda kuonia ciana ati we niwe mwega gukira uyu ungi. Kaundu kau kangithie na mbere, mwana uyu ni egukura amenyete either mamu wao ti mwega kana baba wao ti mwega tondu ndamuheaga kiria arenda. Na ringi muciari uyu umwe ni nafasi ĩyo atarĩ nayo ni undu wa responsibility. Riu ithuĩ tũrĩ aciari nĩtũrakena tondu nĩtwatarwo, tondu ona ciana citũ itingĩũra na ithuĩ tũre. Ona harĩa cirĩthiaga kũrĩra nĩtũrĩgeragia mũno kũmarĩria tondu nĩ wega kũmarĩria. Hĩndĩ ya kithurano kia atongoria kiama kia arutani kia Nyitai Kiambu ya irathiro, arutani ni mareganite na riendekithia ria kiboko gucokio cukuru-ini makiuga ĩno nĩ njĩra ya kubitithania muciari na murutani. Nĩtũthiĩte matuko maingĩ mũno mbere kuma rĩrĩa uhoro wa kuhura ciana na kiboko wahitukirio na gucoka na rivathi kana gucoka thutha ni gucoka kuria toimite na ni kurehe thina ungi munene muno thiini wa wira witu. Na wira witu twendaga kurutana thayo na ni wira muritu, tukwenda angikorwo kwina uhoro wa bara gucoka thukuru kiama kia Nyitai gitiri thiini wa uhoro ucio na ni wega kwaria uguo. Maugite wira wao munene ni kuthomithia no ti kubura aruto, makiuga kuma riria watho uyu warutirwo igicunje kinene kia aruto ni kianjiriirie kurikagia cukuru, undu uria utekikaga kaingi. Muciari na mwarimu manyitanire ikorwo iri collective responsibility, no twatigira mwana mwarimu all through. Mwarimu nereka wira wake cukuru, no akinya mucii kiria mwarimu akuhunjitie kihunjuragirio mucii. That's the problem. Ona gutweka ni ndereti ikoretwo ikiariririo ikiro-ini itiganite, watho wa gucokia kiboko cukuru-ini kana kwaga ukoretwo kinyitwo mbaru na gutungana na uregani ithimi-ini ciiganeine. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.